Hwaine wa tariki 11 mweri wa 10 mwaka wa 2024 wa tidiate mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe uratwirorera ni cireketie kwihanda thaa ithatu riu citigaritie ndagika imwe ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro niguo tukunengereria riboti cia maundu matiganite maria matinda makihanika ni tukirumireire maundu maingi kumagio uteti uria uragithie na mbere wigimainie na maundu ma kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua na kiuria kinene hwaini wa umuthi ni turorania niha bugi ya tereire muriha no mbere ya tuingirete thiini wa mutamburuko reke twambe twamukira mamwe ma maria tuguthagathageire mamwe ma maria tuguthagathageire mutamburuko-ini wa mohoro. Mucirithania wa igoti inene Lawrence Mugambi kuneana macira megie kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua kuri mucirithania munene Martha Koome niguo amure acirithania aria maguthikiriria na gutuithania cira uyu. Uthuthuria uria wikitwo ni gikundi kia Infotrak kuonania ati gicunjĩ kia 20% kia a Kenya marenda minister wa ugiteri wa thiini Profesa Kithure Kindiki amurota munini wa president agikorwo bunge ya Senate negakindira kuhagurwo kwa Rigathi. Kiama kia arutani anene a thekondarĩ kesha kuga maya kuhinyĩrĩrio kuhinga thukuru mbere ya ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo ni ministry ya gĩthomo kuona thirikari ndĩrekereirie mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Na Prime Minister wa Haiti kugĩa na gĩikaro na President William Ruto gũkũ area ya magĩthingata mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ kũhingia ciĩranĩro ciao cia gũtũma maabitha a ũgitĩri gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Na hata kiri undu ta nganja macio no matemo riboti icio turakunengereria na njira njithiranu hwaini wa umuthiro undu mwe na riboti ingi iria tuli nacio na gitio kinene muno ngagikuria witikire tutwarane kuma riu nginya riria turirikia mutamburuko uyu wa mohoro. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri tugukorwo na wagaki wa Muthoni ari muthethauri na njira ya ciiko twambiririe na ici ciate thirikari ya Kenya Kwanza ni ikiraniire ngirimiti gatagati ga kambuni ya Ketracro na kambuni ya Adani kuma India ya muigana wa ciringi bilioni 95 thiini wa ngirimiti ino iria kinyaneirio ona thengia wa uregani munene. Kambuni ya Adani itanyitwo gwaka raini ya thitima ya uraihu wa kilomita 422. Akianirira gukinyanirio kwa ngirimiti ino, minister wa hinya uria tuhuthagira Opiyo Wandayi augite ri ni ikinya inene hari kunina thina wa mahinda kwa mahinda wa kura gwa thitima guku bururi-ini. Ngirimiti ino iria kuharirio kwayo kwarikirira tariki 9 mweri uyu yukite thutha wa mieri 4 ya miario gatagati ka miena yeri kuria kambuni ya Adani yathurimirwo na kinyimirutire yayo ya wira na uhoti wayo wa gukinyaniria tafarira ino. Wandayi akiuga ni iganirite na uria ngirimiti ino irakinyanirio, akiuga giki ni kiambiriria sekta-ini ya hinya uria tuhuthagira. I am happy to report that through an extremely transparent process, Ketracro has now been able to enter into an agreement with Adani Energy Solutions, an agreement which was signed this Wednesday, on 9th I think, that is going to ensure that ultimately at the end of this exercise, which is in the year 2027, we shall have modern, efficient, first-class transmission lines and substations. Ona thengia wa kambuni ya Adani gukorwo ithiururukirio ni kiriga kiegi mirutire yayo ya wira, Wandayi neteteire ngirimiti ino akiuga ni gucenjia uheani wa thitima na kunina mutugo wa kura gwa thitima mahinda kwa mahinda. We cannot afford as a country from our taxes to undertake these very big infrastructure projects. If we were to undertake them from our taxes, it would take 50+ years. By that time, we shall have been left behind in terms of the demand for energy. And therefore, we shall remain stagnant as a country. Maya makihanikaga kambuni ya Ketracro ni regete kurekeria mamwe ma maundu maria maraiguithanirio thiini wa ngirimiti ino. Only way out is public-private partnerships that we have actually followed this time around. And that is a process which is allowed by law, which we passed in Parliament in the year 2021. The Public-Private Partnership Act
It's a law that is in existence that was passed by our own parliament. Ona gukiri uguo ngirimiti ino ya gucungiriria kuongerereka gwa thogora wa thitima kuona kambuni ya Adani yahota gukorwo ithukumite ya Kenya muigana wa ciringi bilioni 634.7 kwa ihinda rĩa miaka 30 niguo ihote gucokia mbeca iria ikuigithia tabarĩra-inĩ ino. Ngirimiti ino irakuruhania waki wa raini 3 cia gukua mwaki wa thitima wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa ũndũ ũmwe na ceceni 2 cia kũgaya mwaki wa thitima. Imwe ya raini ici nĩ ya Gilgil Kamala Konza ĩrĩa nĩ ya mũigana wa kilomita 287, ya kerĩ nayo ĩgũkorwo ĩrĩ ya kuma Rongai Keringet Chemosit ya ũraihu wa kilomita 99.9. Kũringana na Wandai, mawoni ma Akenya nĩ mathingatirwo mbere ya gwĩkanĩrwo kwa ngirimiti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩa mareyumĩria nĩ metherwo kĩhonia. First, we undertook a very elaborate public participation exercise. Secondly, we took the projects through the National Treasury, the PPP committee, which gave it a clean bill of health. We thereafter took it to the Attorney General's office, who again gave it a clean bill of health. And the board of Ketracro eventually and ultimately approved the whole process. Gwĩkanĩrwo kwa ngirimiti ĩno gũkĩte ũrĩrĩ kambuni ya Adani ĩkoretwo ĩmũrĩkĩtwo kumana na rĩendekithia rĩa ngirimiti ya kũramata kĩharo kĩa JKIA. Minister Wandai arutire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ rĩrĩ kuruhanirie kambuni ya ũtambia wa thitima ya REREC. Na tugitigana na icio riu reke tuingire uteti-ini wa kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua na uthuthuria uria wikitwo ni gikundi kia Infotrak wonanitie ati gicunjĩ kĩa 20% kĩa Kenya mangĩenda minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki atuĩke munini wa president angĩkorwo bunge ya Senate nĩ ĩgakindĩra kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua kiumia gĩũkĩte. Ũthuthuria ũyũ ningĩ no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ gĩa 5% kĩendekithĩtie governor wa county ya Kirinyaga Anne Waigũrũ kũiyũria ithenya rĩrĩ, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ 4% gĩkĩendekithia governor wa Homa Bay Gladys Wanga na mũmbunge wa Kĩharũ Dede Nyoro ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gĩtaũ wa Wanjikũ. Thikũ cigana ona mbere ya bunge ya Senate kwambĩrĩria cikaro cia ndereti ya kuhagũra munini wa president Rigathi Gachagua, ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Infotrak wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 89 kĩa Kenya marĩ na ũmenyo wa kuhagũrwo gwake, angĩ makĩenda bunge ya Senate gũkindĩra itua rĩa bunge ya gĩbũrũri. Thank you very much, David President. Riboti ĩno yonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 44% kĩa Kenya marĩ na ũma bunge ya Senate nĩ ĩgaikia kura kuhagũra Gachagua, gĩcunjĩ kĩa 30% gĩkiuga mũtaratara ũcio nĩ ũkagwa, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 25% harigana gĩkiuga gĩtirĩ na ũma Senate nĩ ĩkahagũra Gachagua. That something will happen in this country. Icigo iria citongorĩtie na kuga bunge ya Senate nĩ ĩgakindĩra itua rĩa bunge ya gĩbũrũri kũhagũra munini wa president gĩturwa-inĩ nĩ Rift Valley ĩrĩ na gĩcunjĩ kĩa 55%, Nairobi na gĩcunjĩ kĩa 52%, Gĩcũa-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 47%, gĩcunjĩ kĩa 37% gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkiuga gĩtirĩ na ũma Gachagua nĩ akahagũrwo, gĩcunjĩ kĩa 35% gĩkiuga ndakahagũrwo, nakĩo gĩcunjĩ kĩa 29% gĩkiuga nĩ akahagũrwo. Ũndũ gĩkĩ gĩa Gachagua kĩrahũthĩrwo kĩrĩ gĩa kũrehe ngayũkano kĩrĩma, tondũ andũ magũtigwo marĩ itutu o mũndũ arĩ na woni wake. Kũngĩgakinya bunge ya Senate nĩ ĩkahagũra Gachagua, Akenya nĩ magwetete atongoria arĩa mangĩenda mathurwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ, matongoretio nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki na gĩcunjĩ kĩa 20%, gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ na gĩcunjĩ gĩa 5% makĩnyitanĩra na minister mũnene Musalia Mudavadi, mũmbunge wa Kĩharũ Dede Nyoro na gĩcunjĩ kĩa 4% ũndũ ũmwe na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, gũkũ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akĩnyita gĩcunjĩ kĩa 2%. For Professor Kindiki, experience and track record had 33% as one of his highest. Then, of course, competence 28%, integrity and not being corrupt 21%, development conscious person mentioned by 18%. Milioni ici mũgwanja cia kura no nginya Ruto amenyerere itikanaikio gĩkahũ kĩmwe, tondũ ciaikio gĩkahũ kĩmwe hau nĩho thĩna wake ũkambĩrĩria. Twĩna hinya wa gũtua mũndũ president na twĩna hinya wa kũnina mũndũ atĩ gũtuĩka president. Mũndũ ũrĩa gwĩtĩkĩra gũka kũhũthĩrwo oke atũreherere ngayũ njatũkano rũgongo rwitũ, onake no nginya tũregane nake, tondũ no akorirwo arĩ mũtũmwo, arĩ agent wa Ruto. Governor Anne Waigũrũ, his highest score was respectful at 27%.
Then enhanced gender representation, 22%. Then the other highest score was in terms of track record and experience. No kuma icigo ciothe inyanya gicunjĩ kĩa 60 harĩ igana kiugĩte gĩtiũĩ no kamũrwo. What we need to take emphasis here is the 60% of Kenyans who have zero idea. So they've left it to the president to decide. So that's a majority. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njĩta gĩtaũ wa Wanjikũ. Thank you very much, David. Igoti rinene nĩ rĩathanĩte macira matano harĩ 11 marĩa mang'etheire mũnini wa president Rigathĩ Gachagua matuithanio rungu rwa ndundu ya cirithania ĩrĩa ĩbatiĩ nĩ kũmbwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Akinyaniria itua rĩrĩ mũcirithania wa igoti rinene Lawrence Mugambi augĩte cira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president rungu rwa gatiba njerũ nĩ wa mwanya na ũrabatara kũbacĩrĩrwo gĩgatiba hatarĩ na mwena ũgũtigwo wĩna henwa cia kĩwatho ta ũrĩa twamenyithio nĩ Mwaro wa Ndung'u. Kuringana na mũcirithania wa igoti nene Lawrence Mugambi, matetao na macira marĩa mandĩkithĩtio nĩ mbũtũ ya mawakiri ya Gachagua rungu rwa wakiri Paul Moite marĩ na ũritũ wa gĩgatiba na ũguo he bata ndundu ya acirithania atatũ yũmbwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome. Akierekera mamwe ma mateta marĩa mawakiri ya Gachagua mahete mũhari wa mbere ta mũtaratara wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ na ũrĩa mũnini wa president agĩire kĩene, mũcirithania Mugambi ugĩte ũyũ ti ũndũ wa kwĩyo na ũhũthũ na ũbatiĩ gũcirĩrwo nĩ ndundu ya acirithania atatũ. The limited duration of 7 days to carry out the entire process was cited as having an inhibiting effect on carrying out adequate and meaningful public participation. The failure by the standing orders to integrate or provide for any mechanism for public participation and or a framework to credibly authenticate the outcome of public participation process were some of the issues that the petitioners raised as requiring serious circumspection. Igoti riugĩte kũhagũrwo kwa mũnini wa president nĩ ũndũ ũragucĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawoni ma mũingĩ ona matanya no akauga nĩ cira ũrĩ na ciũria nyingĩ cia kana mbunge nĩ yathaganĩtio wega kũhagũra mũnini wa president. It is not a question of a majority in the National Assembly for whatever reason saying we have no confidence in so and so. The fact that you may have the numbers does not entitle you to impeachment. There has to be proof that notwithstanding the voting in terms of numbers in both the National Assembly and the Senate on the impeachment motion, if the jurisdiction of the court under Article 165(3) extends to interrogating the material relied upon under Article 45 and Article 145, so as to determine if the threshold to support the allegations was established either in the National Assembly or the Senate or both. Kuringana na wakiri wa Gachagua Paul Moite, mawatho ma mbunge mendekithĩtie thikũ 12 mbere ya mbunge ya Senate yamũkĩrĩte ikereka rĩayo, ũguo akauga mũnini wa president ndarĩ na mweke mũiganu wa kũharĩrĩria macokio. And where the impeachment therefore is to remove from office those who were elected by the people. It's an extremely weighty matter. In my view, despite stiff opposition by the respondents, it is my considered opinion that these petitions raise weighty constitutional questions that fall under Article 163(b) and (d)(2). Hence, I am persuaded to refer them to the Chief Justice for empanelment of a bench. The lead petition shall be petition number E522 of 2024. Kwambĩrĩria gatatũ ga kiumia gĩũkĩte nginya aramithi, mbunge ya Senate ĩgakorwo ĩgĩcira thitango 11 iria ing'etheire Gachagua, ĩndĩ cikaro ici no cithiĩ nginyagia gatano na namba ya ira na ũira ĩngĩambatĩra. And as you have heard, though you are not judges and you are not advocates, there is nothing here. Wakana tariki 17 kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 7 mĩaraho, mũnini wa president agatemane ũira wake na thutha wa thaa 7 gĩikaro gĩa kũhũngwo mahũri kĩambĩkwo. Harĩ senators 45, 23 magĩregana na mũbango ũyũ Gachagua no ahonoke kũhagũrwo. There was a lot of speculation that Rigathĩ Gachagua wants to resign. This is a man elected by 7.2 million Kenyans. How dare you suggest to him that he can do so without public participation?
I Rigathi Gachagua. No angĩhagũrwo gĩcunjĩ kĩa 149 gĩa gatiba kĩhete president thikũ 14 amũre ũrĩa angĩenda kũiyũkia ta mũnini wake, nayo mbunge ĩhĩtũkie ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo tũkwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria itĩna rĩa kerĩ, naho hakĩrĩ ona rũngĩ rwĩgĩmainio na maũndũ maya megiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president. Ndũgathagie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Bye. I'll see you soon. Rastafari blessings on everyone. Baby, don't take my kindness to weakness. Shuma movie tariki 19 October. Mark the date. Tony Young aragwetera Besha the Lounge Korea SNL Lounge at Gardens Githurai 44 Committee Road. Besha the Lounge Eka Rubione Waithaka wa Jane Samido 90K Kanso Joy wa Masharia Joyce wa Mama Dr. Gadenge Mike Roa Wanja Asali Koroga Ajiko Banema Raj Wajiru wa Waya DJ Dipul na MC Koge Investor. Koigira regular ne matano majomo VIP ne 1,000 only. Thaa ithatũ rĩu na ndagĩka 18 tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro tũkĩingĩra thĩinĩ wa itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ. Ngũnyite ũrogeni oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Reke twambe tũikare harĩa ndeto icio cigĩmainie na kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua, na nĩgũkoretwo na dalili cia kũigana kuonania atĩ ndũgamano gatagatĩ ga president William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua ciambĩrĩirie ona mbere ya Eriaya macagũrĩtwo gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022 na atĩ ngwatanĩro ya Eriaya ĩrakoretwo arĩ nĩ bomu ĩrategetwo na mathaa ĩtuthũke. Athomi a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ gũkorwo nĩ kwĩrĩgana atĩ kana nĩ kwĩrĩkanaga atĩ nĩ kwarĩ na thigithigi itua rĩa gũtuo atĩ Gachagua atuĩke mũnini wa Ruto nĩ kĩonereria kĩega atĩ ngũrani ya Eriaya yetagĩrĩra oro ihinda tu ĩkorwo ĩkĩyumĩria. Gatagatĩ-inĩ ka ũteti mũhiũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi Gachagua, hakoretwo na kĩũria kĩa nĩ ndũgamano ĩno ĩngĩkorwo yambĩrĩirie, amu mũtuthũkĩre wayo nĩ ũronanirie nĩ ndũgamano ĩrarĩ na mĩrimĩriku.
Ona gũtuĩka eri aya makoretwo magĩcora mbica ya arata mararĩ na ngwatanĩro nũmu ya kĩũteti gĩcunjĩ kĩnene kĩa ihinda rĩrĩa mararutithanagia wĩra hamwe, ataramu a maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ ngũrani ciao ciumĩte o hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 rĩrĩa Ruto abatiĩ kwamũra nũũ gũtuĩka mũnini wake, na kwĩrĩkanaga nĩ kwarĩ na thigithigi yeyumĩririe na Gachagua agĩcoka kwamũrwo mũgarũ na wendi wa aingĩ arĩa mateithagĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. The Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Gachagua ekerirwo nĩ Ruto. Na Ruto no ramweheria. Tondũ ndanathaka mũbira ũrĩa agĩrirwo nĩ gũthaka. Na agĩũka gũtuo deputy yarĩ wa kũgeria kũmũnyitĩrĩra gwa kahinda acarĩrio harĩa gũtamũrĩrwo. No ngĩririkana ndeto iria tũiguaga gĩtĩ andũ arĩa marĩ kũu maheaga gĩkindiki wenda arĩ mũndũ amũheaga kura, no rũbunjo rĩa rutire Ruto akĩona kabambe amũhe. Magĩka kambĩini ciao no kwarĩ na ndũgamano citangĩahiũhire kũmenyekana, ũkĩrĩkana atĩ president ndaiganagĩra na mĩario ya Gachagua ya kuga atĩ nĩwe warehire kura cia Mount Kenya gĩkabũ-inĩ gĩa Kenya Kwanza, na mĩario ĩno nĩ yathire na mbere ona thutha wa gĩthurano na makĩria rĩrĩa aratabanagia mĩcemanio ya kwenda kũnyitithania Mount Kenya. Athomi a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ Ruto nĩonaga ta Gachagua arenda kũgetha kũrĩa atahandĩte kĩũteti. How did we get here? We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us? Lift ya Ruto na Gachagua rĩ yambĩrĩirie matana ndĩka tigiti. To no yo Gachagua onekire akĩenda kũrũga Ruto kĩrĩma-inĩ. Na Ruto ndendaga kwĩrwo nĩ mũndũ atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ wamũtwarire agacarie kura kĩrĩma-inĩ. Gachagua arageragia kũingĩra akinye harĩa Uhuru akinyĩte kuoneka niwe mũtongoria wa kĩrĩma. No president ũrĩa wĩho ndangĩenda mũndũ kũrũgama gatagatĩ gake na ikia kura. No nĩ gũkoretwo na dalili citiganĩte cia kuonania atĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩrathingithaga, na kwa mũhiano nĩ ũrĩa Rigathi akoretwo na meciria ngũrani na president maũndũ-inĩ matiganĩte. Hamwe namo arĩ nĩ mũrũgamo wake wa ũgai wa kĩgĩna na ũingĩ wa andũ, kũregana gwa Gachagua na kũmbwo gwa kamĩtĩ ya hamwe kũnina mĩrũrũngano ya Azimio, na kũregana na ũmomori wa nyũmba hĩndĩ ya mũiyũro wa maĩ. Mothe arĩ nĩ maũndũ marĩa monekaga gũthiĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrenda. Nĩ akĩrĩte kĩrĩa gĩtagwo Rubicon, tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩhota kũrutithania wĩra rĩngĩ wega na ũrĩa wamũheire wĩra president. Hĩndĩ ya ũteti wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025, Gachagua nĩaheanaga ndũmĩrĩri njeke ya kuonania ta ataranyita mbaru watho ũyũ, no amĩheanaga na njĩra ya kũũria mbunge ĩthikĩrĩrie ũrĩa mũingĩ ũrenda mbere ya kũhetũkia watho ũcio, na gathũrũ mũndũ ka meciria ma Gachagua monekanire gacũmbĩrĩ-inĩ ka mĩrũrũngano ya kũregana na watho ũyũ, na Gachagua nĩaheanire ndũmĩrĩri kũrĩ bũrũri ĩgiĩ rũhonge rwa ũgacerũ gũkorwo rũgondereire wĩra-inĩ waruo na gũtiga thirikari ĩhana ta ĩrĩ njaga. The country is on its own. My boss President William Ruto is exposed. That he has to back down and admit that he has hurt the people of Kenya. Yet this matter has been in public domain for the last 2 months. Nĩrateithĩrĩirie Ruto kũgĩa na gĩtũmi. Itua nĩ atuĩte tene. Kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Gachagua tanona nĩ kuona atonire. Ko nĩonire ahorere. Nĩangĩraimire Ruto mweke. Nayo ndũgamano ya Gachagua na mbunge no ĩronekana nĩ arĩ na mĩrimĩrĩku, amuona hĩndĩ ĩrĩa amũragwo gũtuĩka mũnini wa Ruto. Aingĩ a mbunge arĩa marĩho nĩmerĩkanaga matiamũnyitire mbaru, na nĩ gũkoretwo na mateta kuma kũrĩ atongoria matĩ ndathondekete ngwatanĩro njega ya kũrutithania wĩra na mbunge, na mbica ĩno ĩratherire rĩrĩa mbunge ĩraikagia kura kũrĩa atanahota gũcokanĩrĩria mbunge ya kũigana gũtharia gĩũthi gĩa kũmũhagũra. President, the deputy president, we have been telling them, mentor us as young leaders. Don't fight us. Gachagua niwe mwenye ũrekorire hau. Agĩcoka gũka gwĩkora bara-inĩ arakorwo na ona aratana onanyagĩtie ndari. Hihi ko nĩ igoti rĩrathikagĩrĩria maumĩrĩra mangĩrarĩ different.
no riu National Assembly matirare hau mathikiririe maundu make tondu already cira wake ni wacirirwo no gituo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Neha mbugi yatereire mũriha no gĩtũhe woni waku kũringana na ũrĩa ũkoretwo ũkĩona maũndũ magĩtwarithio na mbere. Kameme TV Kenya nĩguo mũtambo witũ wa kwaranĩria, no kwa ihinda rĩake twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo. Arutani anene a thukuru cia thekondarĩ rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũhinga mathukuru mbere ya ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo, makiuga atĩ mĩhang'o ya mũthenya yerekeire kũrũgama kumana na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa arutani aya Willy Kuria ũrĩa nowe mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa thekondarĩ wa Murang'a High, thukuru cia kũinũka o mũthenya nĩcio ihatĩrĩrĩkĩte makĩria, kuona nyingĩ nĩ ciremereirwo kũgũra indo ngũrani iria irabatarania gũkahũthĩka thĩinĩ wa igeranio, mũno mũno practicals cia mathomo ma science kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arutani anene a thukuru cia secondary rĩu nĩ moete moko igũrũ, makiuga kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo kwaya gũkahinga igeranio ici. Oho makiruta mũkana wa kũhinga thukuru mbere ya ihinda rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya Gĩthomo. Official date ya kũhinga cukuru nĩ mweri 25, na hihi no gũthiĩ ũguo andũ makaremerwo makagĩa na kĩhĩngĩca. Kwoguo hau hamataga na cukuru hotete kwĩbanga na kũringana na support ĩrĩa ĩrona kuma kũrĩ aciari ao. Mũikarĩri gĩtĩ wa arutani anene a thukuru cia secondary bũrũri-inĩ Willy Kuria atarĩirie atĩ thukuru nyingĩ itirĩ na kĩgĩna gĩa kũgũra indo ngũrani iria cirabatarania gũkahũthĩka thĩinĩ wa igeranio cia practicals thĩinĩ wa mathomo ma science. Makĩmwe nĩ kumataga mbeca nĩ ũndũ wa kũgũra laboratory equipments and chemicals iria no kinya cigĩkwo, na rĩu kwoguo macukuru matarĩ na mbeca mena thĩna mũno nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie ĩyo ya kĩgeranio. Thukuru nyingĩ cia gĩkĩro kĩa D nĩcio ihatĩrĩrĩkĩte hĩndĩ ya icera ritũ thukuru-inĩ ũyũ wa Murang'a, tũgĩcemania na arutani a thukuru wa D wa Gĩkuũ na thukuru wa Kambĩrwa iria cihetwo ũteithio wa kũhũthĩra laboratories thĩinĩ wa meharĩria ma igeranio cia mũthia wa term. Tunakosa vitabu, tunakosa kalamu za wanafunzi, tunakosa apparatus ambayo tunafaa kutumia kwa laboratory. Hata laboratory yenyewe pia bado tuko tuna room tulitengenezewa, lakini hakuna hata chochote ambacho kimekuja. So inatulazimu wakati ambao tunafaa kufanya practicals tutafute mahali. Tunaomba shule Murang'a High School anatusaidia. Hĩndĩ ũrathomithia sciences kĩndũ ta physics, chemistry na biology no nginya arutwo mone maũndũ mau magĩkwo labu. Arutani aya nĩ matarĩirie atĩ matingĩhota gwĩtia aciari mbeca cia kũgũra indo ngũrani iria cirabatarania gũkahũthĩka thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ, amu cirĩ na goro makĩria, kũrĩa matarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera kumana na kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. Rĩu ũngĩũka kũrĩa Gĩkuũ twĩna population ya more than 250, no ciana icio tũtihotete kũgĩa na access ya labu, atĩ indo cia labu, indo iria cia practical iria mangĩkĩra practical. Koguo finally twĩkoraga onokorwo nĩ twamathomithia theory, no mwana ũyũ nĩekwenda kuona kaũndũ na maitho. Ombi langu kuu, naomba serikali kuu popote pale walipo, tunashukuru kwa kutuletea shule, lakini tunaomba mtusaidie katika capitation tuweze kupata apparatus kwa laboratory zetu, ingalau wanafunzi wetu wakati wa mtihani ukifika wakuwe aware na hawa wengine waende pamoja wafanye mtihani angalau ambao wanajua vitu ambao wana handle katika practicals. Harĩ ciringi 22,224 iria o mũrutwo thĩinĩ wa thukuru cia secondary abatiĩ kwamũkĩra o mwaka, thirikari ĩrekereirie ciringi 15,192, na ũguo gũtigwo na thirĩ wa ciringi 6,000 harĩ o mũrutwo, mbeca iria arutani aya morĩtie thirikari kũrekereria na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Korwo no kũhoteke pati ya mbeca icio ciheanwo rĩu, macukuru no mahote kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩgerio. Ona kũhanora ũguo, Ministry ya Gĩthomo yugĩte thirikari nĩ yarekereirie kĩgĩna gĩa term ya gatatũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba
akiranira guthurima mbeca iria arutani aya marenda irekererio. And I want to assure the country that as far as the ministry is concerned, the funds were released and we are going to find out what is the discrepancy that they are talking about, and if there is a discrepancy we will be able to address it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ya Ngina wa Wadurwa, rĩu tũkwamba gũikĩria oro rĩngĩ ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, ndũgathengie mũtambo wa mũnĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ co. StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily.